Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kaimana thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, atongoria maugĩte harĩ bata ateti metheme na mĩario ĩrĩa mararekereria kĩng'ang'a-inĩ, kuona mĩario ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gwaka kana gwakũra bũrũri. Tumejua Kirinyaga. Nĩ mamenereirie ateti arĩa makoretwo makĩrũgama na gũkĩrĩra honge iria ihetwo ũigĩrĩrĩki wa kũhukia ungumania, makiuga ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkũmithio na kũreganwo naguo. Ningetaka kuuliza serikali hapa, hakuna haja ya kusema watu wameimba pesa, hiyo haitusaidii. Kenyans ni manogete. Ukipatiwa kiti kalia sawasawa na usiimbe. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mahinyĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwaga kũgũagũa mbara-inĩ ĩno, gũkũ makĩhĩta kũmũnyita mbaru igana kwa igana agĩthiĩ na mbere kũhĩtana na arĩa makoretwo makiungumia mbeca cia mũingĩ. Atusaidie watoto wetu wasome, tuendelee na kazi yetu, lakini mtu akiiba, tafadhali apelekwe pahali wale wengine. Ukiiba kuku wewe utafungwa. Na kuona rũhonge rwa magoti nĩruo rũkoretwo rũkĩorotererio njara rĩrĩa macira ma ngukumio maga kũgĩa na umithio, atongoria nĩ mendekithĩtie rũhonge rũrũ rũmũrĩkwo na njĩra ĩgwete nĩguo mahote kũruta wĩra wao. Ũngĩiya ngũkũ ya mũtumia gĩcagi nĩ wathiĩ wohwo. We wĩte mbeca nyingĩ ũkĩaga kuohwo nũ? Let us not fear anybody. Tũtigwo andũ aitũ. Ndeto ĩgiĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, atongoria maugĩte ateti magĩrĩirwo nĩ kwamba kũnyitithania mũingĩ handũ ha kũhang'ania na maũndũ ma kwĩguna o ene. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.